Tariki 19 muthi wa gatano ga kiumia kihituku wari ukorwo ari muthenya munene wa muhuri biacara Kĩoboyo wa Heke thutha wa kuhariria igongona inene riria rioikaine ta Heke Fest mukawa-ini umwe mwena wa Mwea, akahariria maundu mothe na akaruta kibandiko giki. Na tondu Gikuyu ugaga ni hiaga mwene roreire matanya ma Kĩoboyo matiakinyanĩire kuona igongona riri ekorie na andu 12. Muthi uyu Kĩoboyo arahukite ari na matanya maingi ngoro-ini na meciria-ini make ma ukinyana kwa igongona riri riria arionia andu na marugire heke cia mburi. Kĩoboyo etitie heke kuma ithĩnjĩro-inĩ ciothe nguthi kaunti-ini ya Nairobi na Isiolo atekumenya hathara ĩrĩa egũcoka mũtware. Igongona riri nirari na matanya manene muno ma nirigucenjia miturire ya Akenya aingĩ ona ayuthi aingĩ aria marauga gutiri na miaka ya mawira, na nirari na kioneki kinene muno gia kuongerera branch nigetha hote kwandika Akenya aingĩ aria mekuo ni athomu na matiri na mawira, na otorio kioi university ni ciragraduate mwaka uguo nicio citu ni cikwenda mawira. Uguo ni twagibangia igongona na niria kinyanĩire mibango ĩrĩa yariho irarĩ mibango minene muno na twa expect a high turnover. Akinyire mukawa-ini uria haririe igongona-ini riri mathaa-ini ma thaa imwe cia hwaini niguo amukire ageni, no igikinya thaa 4 mbica-ini ĩno aronekana ari wiki enyitĩte ruthia akirigwo kana ageni ake ni mahĩtirie njĩra. Nindira make sure nida order heke ithĩnjĩro 4 nene muno Kenya, na nicio Kĩamaiko, kwina Laksama, kwina Dagoretti na gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩ Isiolo. Oho tukiona heke icio cikoigana niĩ ngĩteithio nĩ mũrata wakwa ngĩhote kũingĩrĩra thoko ya wendia wa heke cia kũrĩa mwena wa Tanzania, na niho nĩtwetĩkĩririo na tũkĩheo access. Heke cia Tanzania nĩtuonire heke 15,000 ariho cia Kenya ciarĩ 8,500. Uguo heke icio ciothe cokaga 23,500. Mathaa-ini ma thaa 5 cia utuku ari na andu 12, na tondu no nginya igongona rĩngĩathire na mbere agĩkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ no arĩrĩkirie na ihenya. Thutha wa gũtiriha igongona rĩake, Kĩoboyo athire ĩmwe kwa ĩmwe nginya ndumo-ini cia ini Samido na Waithaka wa Jane gukora o andu aria etagĩrĩra moke igongona-ini rĩake. Na nida expectaga andu aingĩ muno mangĩ turnover. Igongona nario ni muthenya no wagikinyire na ngiugire no maundu ma kĩgai tondu entrance yakwa yarĩ ya ngari ya bunda na aria mokire marĩ andu 12. Uguo ngana karerutwa Jesu. Muthi wa ira ni arathikire heke makiria ma 20,000 iria itarĩirwo, na umuthi Kĩoboyo ararĩra na rimwe ahingĩte rĩrĩ rĩngĩ akiamũkĩra andu magĩthiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria na kũmwĩkĩra hinya. Na oho muthenya ũcio nĩtwagerageire tondu nĩtwahotire kwendia heke 2,200 tugĩtigia heke 21,300 ari iria nicio idehire kĩeha kĩnene muno maithori ati nindirathikire heke 21,300 muthenya wa ira. Ndiraheirwo marua kuria gwa Kanjo na ndironio kuria igithika tondu ndikire tauni, na murigo ucio ti murigo wa itherũ ati ni murigo ndaheirwo waitirwo haha nĩ rori. Despite that ati ni mbeca na ndambĩte kuoya nigetha ngĩcirihe nigetha ngĩkirie thirĩ wa heke icio ciana kũu. On Thursday na Friday rũcinĩ gũtirĩ heke ciendirio ithĩnjĩro icio ndaigua 4 nene nĩ mahete gĩtĩo kĩu, na nĩ nda expectaga andu aingĩ muno mangĩ turnover. Meharĩria ma igongona rĩrĩ matigĩte Kĩoboyo agĩtara hathara ya makĩria ma ciringi 170. Ni kwina maundu maingĩ public address, kwina horo, kwina decoration, kwina security, kwina ushers, kwina stage. Na we koni stage ni mbia cigana? Stage ina matawa maria mayo marakiru, na wona wakawekirwo TV iria cia kurikania ukongerera mbeca makiria, na koguo nitwageretie muno kwa igongona riu na kuritwarithia. Ni undu mutigite na kimako indi akauga no ekwiyumia wira-ini wake. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Gĩtego Wainaina wa Kiarie.